Cirithania Rachel Ngetich niwe urutite watho wa gwatha kamiti ya mihaka na ithurano IEBC kuhitukia uria uraruirira giti kia useneta wa Kiambu na kiama kia UDA Karungo Wathang'wa. Igoti rikiuga ati hatirari na wira wa kuonania ati Karungo ni ahagũrirwo kuma wabici riria ari CEC wa mbeu njĩthĩ na mathako kaunti-inĩ ya Kiambu hindi ya wathani wa Ferdinand Waititu uria onake wahagũrirwo. Na maundu maria makoretwo magithie na kuuma muhuhu ti mama, na nikio IEBC thutha wako kwirwo ni hititie igoti riauga ni lazima mumwikire ballot-ini githurano giki kiroka. Kuringana na wakiri Ng'ang'a wa Mbugua arauga riu IEBC ndiri na undu ngitiga kuhitukia Karungo kuruirira giti giki hamwe na angi aria marang'ethanira. Itua riri rikikenererwo ni wakiri wa kiama kia UDA na uria urakuruhanitio cira-ini uyu Adrian Kamotho akiuga kiama ni kirageire na gweterera Karungo gutindikana na cira uyu igoti-ini nginya muthia, ona marari na mweke wa kunengerana muruiriri ungi. Kiama ni gikoretwo kina support nene muno kuri Karungo na andu aria angi othe makoretwo mena macira igoti-ini na rio igoti na rio ni riakiuga wega ati itua ria IEBC ria kuheria Karungo ritiari na kienda. IEBC is supposed to be facilitative, not prohibitive. IEBC ni referee wa guka kurorera aria athaki marathaka, no ti kuga ndagirwo ni guthaka o ndagirwo ni guthaka. Koguo uri igoti riauga uge wa igoti ni uheo gitio. Kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.